mahoya macio ne mari tumaga tuikarage tuhoreire bururi ukagia na thayo ria tukumuhoera tuikaraga tuhoeire na tuina thayo na tugakoragwo tutite ngai na tutari na mitugo miu mwana ni arogocwo ugo karagwa muraya uhoro cio woiga ne mwitekerie ne maandiko na tondu tuina our senior Pastor Jeremiah niwe ukuhoya na ithu tuge amen. Karibu sana Pastor Jeremiah. Bwana asifiwe sana. Mwana thaini wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Amen. Gutirĩ kĩrathimo gĩkĩrĩte kũheo andũ ta ne Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa twaheo andũ ta ne Ngai, magakenaga. Nĩ tondũ kũrĩa matuĩkanagia, nĩ ithuĩ matimekaga atĩa? Nĩ ithuĩ mahanagĩra. Ta rĩu ũguo mũthuri we kahwa-inĩ wa ũmũthĩ-rĩ, nĩ andũ aigana ũngĩta moke yuko na tarĩrĩ na maandĩko maugaga tuinaga atĩa? Mwathani Ngai akiuga andũ arĩa mekaga atĩa? Maiguanagĩra tha. Acio nao Ngai ekaga atĩa? Nĩo akaiguĩra tha. Kwoguo ciĩko cia tha nĩcio ihutagia ngoro ya Ngai. Na waziri gĩko kĩmeeka ũmũthĩ nĩ gĩakũhutia ngoro ya Ngai. Ciĩko icio ciĩkagwo nĩ mũrĩ tũkarangu nĩ cia kũhutia ngoro ya Ngai. Mwathani arogocwo. Kwoguo tũhoe na inyuĩ uge ameni njega, nĩgetha kinya ameni kũrĩ Ngai, nĩgetha mũthuri arathimwo nĩ Mwathani. Ona wĩra ũcio arutaga rĩ, nĩ ithuĩ ekaga atĩa? Na mũhoe Ngai kũgĩe na andũ angĩ taya maaragia mũgambo ũgeka atĩa? Ũkaiguo. Kaĩ tũhoe. Nĩ twagoca rĩtwa itheru rĩa Jehova Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo na roho na Jesu mũkũũri witũ. Ngai wa igũrũ ũyũ ũtũũraga tene na tene. Ithe wa kĩgongona gĩtheru gĩa gũkũ thĩ ona kĩigũrũ we nĩwe Ngai. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Tũragũcokeria ngatho ithe witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tondũ nĩ ũtũhete kĩrathimo ithe wa maithe maitũ Ngai wa muoyo. Ona ũkorwo tũmatũkomane thĩinĩ wa nyũmba ĩno ithuĩ ithuothe Ngai wa igũrũ. Nĩ ũndũ wa gũcaĩra ũmwe witũ Jothe Mwathani. Ngai nĩ tũramenya na wega Mwathani ũtuĩkĩte. Ngai ugaga nĩ ũkenagĩra Mwathani Ngai wa muoyo. Andũ arĩa mekaga ciĩko cia tha tondũ nĩo makaiguĩra tha Ngai wa muoyo. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũrĩ na ndungata yaku CS Moses Kuria Mwathani ithe witũ. Ũrĩa Ngai witũ ũnyitĩte ngoro yake na meciria akaigua na wega wekaga ciĩko cia tha. Wonetwo nĩ okaga Mwathani Ngai wa muoyo. Ona eka maũndũ mega na motugi. Ngai tũgũthe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ũrathima andũ arĩa mekaga maũndũ mega. Tũrathimĩre Mose Mwathani. Mũhingũrĩre njĩra ciaku Ngai wa matu-inĩ. Na mũkũmĩre thũ cia mĩthemba yothe Ngai wa muoyo. Na ũndũ wa thakame yaku Jesu. Reke kũrĩa guothe Mwathani arĩthiaga Ngai wa igũrũ. Ũgatuĩka nĩ kĩrathimo kũrĩ bũrũri na kũrĩ ithuĩ. Tondũ tugu waku nĩ wa tene na tene. Mũhe ngoro ya gwĩtĩkĩrĩka Ngai wa matu-inĩ. Kũrĩa guothe arĩthiaga Mwathani Mwathani. Reke yerwo gwĩtĩkĩrĩka tondũ nĩ mũtugi na Ngai we mũiguana. Nĩgetha mũtongorie no mwĩke maũndũ mega. Ona maũndũ motugi Ngai ona maũndũ mara. Ĩtĩkĩra kũmũrathima we mwene hamwe na nyũmba yake Mwathani mũtumia na ciana. Ona o matarĩ hatwa marathimithia na ũndũ wa thakame yaku Jesu. Thabarĩ no Mwathani arathiĩ Ngai mũtongorie no mũgeberwo mũgĩe thutha. Naguo wega waku mũthamakĩre Ngai wa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra kũmũrathima ona kũmũririkana. Ona ndungata ĩyo karangwo amũrĩra Mwathani. Nĩ ũndũ wa ciĩko icio Mwathani ekaga ciana. Ngai ongerwo mũririkana Ngai ongerwo mũiguĩra tha. Ongerwo tũmũtongorie Mwathani ithe witũ. Nĩgetha kĩheo kĩu Mwathani amũhete gĩtuĩke gĩa gũtũũra Ngai wa matu-inĩ. Nĩgetha gĩteithie andũ angĩ a mũthigo nĩ maanyamarĩka. Ngai tũngĩrwo maririkana. Twagwĩta hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Jehova Ngai. Wĩtĩkĩre kũrathima na kũiguanĩra tha. Na ũndũ wa thakame ya Jesu. Twana twacokia ngatho. Jehova Ngai mũrathime. Na kwa roho. Na kwa Jesu Kristo mũkũũri witũ. Jehova Ngai mũrathime. Na kwa roho. Na kwa Jesu Kristo mũkũũri witũ. Jehova Ngai mũtongoragie. Na kwa roho. Na kwa Jesu Kristo mũkũũri witũ.